Ni kamiti ya IEBC thiini wa gicigo kia ubunge kia Ol Kalou. Turi na andiki aitu a mohoro aria mari cemba mwena ucio ni tugukorwo tukiaraniria nao niguo matucorere mbica ya maundu uria magiikaire muthenya wa umuthi na mehariria ma muthenya wa rucio iguru rigie ithurano nini gicigo-ini kiu kia ubunge kia Ol Kalou county-ini ya Nyandarua. Reke twambe tumurike mamwe ma maria mari thiini wa mutamburuko-ini witu wa mohoro. Kamiti ya IEBC kuga mehariria mothe ma githurano kinini kia ubunge kia Ol Kalou ni marikiriru riri honge cia ugitiri ciranire ati ugitiri ni mugacirithie na njira nene. President William Ruto ni ugete tafarira cia uthii wa nambere iria hotete gukinyaniria gwata iria ambiriirie ciumanite nake kwaga uthikiriria inegene na mirurungano iria ikoretwo igitabanio ya kuregana na tafarira ici. Mucirithania wa igoti nene Bahati Mwamuye gukindira watho wa kugiria uhuthiri wa bangi bururi-ini no indi akauga ihinda ni ikinyu andu mambiririe kwaririria uhuthiri wayo. Na gikundi kia atumia na airitu mwena wa Dandora guku Nairobi guthundura njira njeru cia kwiyandika mawira kuria makoretwo makirogota njuire iria itetwo magacithambia na gucithondeka weru. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũrateithania na wagaki wa Muthoni mutwathiriri na njira ya ciiko. Ni thengio mwiroreri niwe kunyitanira na ithuĩ tutikirie riu tukorwo tugikuihurira maria tukuhariirie. Mehariria mothe ma gutabania githurano kinini kia ubunge kia Ol Kalou ni marikiriru na gutiri undu kana mundu ukuheo kanya ga guthagathagia githurano kiu muthenya wa rucio. Kamiti ya IEBC niwe heanite murugamo uyu riri honge cia ugitiri ciranire ati ugitiri ni mugacirithie na njira nene. Mwandiki Tukimani wa Ngũnjiri ni oratuhingurira na riboti ino. Ndagika-inĩ cia muthia mbere ya githurano kinini kihanikite mwena wa Ol Kalou kaunti-ini ya Nyandarua muthenya wa rucio, mĩhang'o gũkũ yatinda ĩnyitithĩtio thing'a makĩria nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, na kwa mũhiano maratathi na macini iria cikahũthĩka gũkinyanĩria mĩhang'o ya ithurano nĩ citũmirwo kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa Ol Kalou. Gicigo gĩkĩ kia Ol Kalou kĩrĩ na aikia a kura matanyihĩire 73,000 na rĩtana nĩ rĩikĩtio atĩ makeyumĩria kwa ũingĩ nĩguo gwetha mũmbunge wao mwerũ, na kamishna Anderito augĩte atĩ mũtaratara wa gũikia kura ũgakorwo ũrĩ na waragania na ũrũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo kĩwatho. Aingĩra polling station, ũndũ wa mbere nĩ kũruta kĩbandĩ gĩake kuonania we nĩ citizen wa Kenya, na nigetha kibandi giake kirorithanio na mbica yake iria ĩ macini-inĩ na mbica iria ĩ kibandi-inĩ na tumurore we mwenyewe nigetha tumenye mundu uria woka kuikia kura niwe uria wiyandikithĩtie. Honge cia ugitĩri ciugĩte atĩ gũtirĩ kanya gatigĩtio kangĩtũma aikia a kura magakorwo na wagagu rũcio, kuona makĩria ma maabitha 1,000 ya borithi nĩ matũmĩtwo mwena ũyũ, na amwe ao magakorwo makĩriũnga matarĩ na uniform nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahithũria njamoro yothe ĩngĩkorwo ĩbangĩtwo hitho-inĩ, na maugĩte atĩ gũtirĩ ngari ĩgetĩkĩrio kũriũnga ĩrutĩtwo namba ciayo cia kwandĩkithio. Officers wetu ambao wamekuwa attached kwa IEBC actually ni officers wa IEBC. They are accredited there na officers wa IEBC na watafanya under the instruction and guidance ya officers wa IEBC. The one in civilian are supposed to detect crime that is being done, because other times crimes are being committed in dark corners. That is their business, to make sure anybody who is up to some mischief is picked out of the society as quickly. Anybody who has removed his number plates from his vehicles and is running around, the police have been given clear instructions to impound them.
and indeed one of them have already been impounded and will be arraigned in court on Monday. No ona thengia wa gukorwo ati IEBC ni heanite kiraniro gia ati githurano kia rucio ni kihaririku, kamiti no ni igireirwo kigeri-ini ni riboti iria irekereirio ni gikundi gia kurora ithurano kia ILOG. Gikundi giki gikiuga ati watho ni wagararirwo na ikiro citiganite, kuma kuri kuheana mahaki kuri aikia a kura hindi ya kampeini o nginyagia kuri uhuthiri wa nyanake. The observers were equipped with standardized data collection tools to systematically gather information on election management and preparedness, political party activities, campaign financing, electoral integrity, voter education, and other developments that may affect the credibility of the electoral process as it is. Concerns have also related to campaign financing and voter inducement, which have also been noted to be prevalent, with 79% of observer reports indicating the initiation of new development projects during the campaign period that were perceived to be intended to influence voter support for particular candidates or political parties. Riu ILOG yugite ati honge itiganite cia uthuthuria ni cibatie ne gutigirira ni ciaruta wira wacio na kinyi, nayo IEBC ikiuria tacukie makinya kuri aria maragarara watho thengia wa kuheana mikana tu. The IEBC should apply measures beyond warnings to uphold electoral hygiene and integrity. ILOG further urges all political parties, candidates, supporters, state agencies and other stakeholders to uphold the law and electoral regulations, refrain from violence, intimidation, voter inducement and misuse of public resources. Hadini Hakameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wagujiri. Riboti iyo na kamiti ya ithurano na IEBC ni yugite ceceni igana rimwe ria 44 cia wikia wa kura gicigo-ini kia obunge kia Ol Kalou ikahingurwo thinacara cia rucini na gucoka kuhingwo thaa 11 kuringana na IEBC. Aikia a kura aria magakorwo ceceni-ini cia wikia kura guikinyaniria thaa 11 cia hwaini ni magakorwo magitikirio gwikia kura. Na riu kwa ihinda riri ndenda tukorwo tukinyitanira na mwandiki witũ Bataro wa Mwangi uria wambite hema gicigo-ini kia obunge kia Ol Kalou kaunti-ini ya Nyandarua. Bataro, hi no gitucorere mbica ya uria maundu magikaire iguru rigie mehariria ma ithurano nini cia muthenya wa rucio na hihi ugitiri ukinyitie ha gukorwo ukigacirithio gicigo-ini kiu. Bataro. Thengio muno gathoni wa Ng'ang'a gakomokera na njira njega na otogwa agitariria thiini wa gicigo-ini kia obunge kia Ol Kalou kaunti-ini ya Nyandarua. Turehetwo guku ni githurano kia obunge kiria kirekwo kumana na ikuo kia uria wari mubunge wa gikaro giki uria wa kihurukire mweri muhituku, na githurano giki gigitafanitio nigetha aikaria Ol Kalou magikorwo na urugamiriri na nituonete mehariria magikihandika na njira igithiranitie na njira nene, na kwa ihinda rĩrĩ tunyitane na returning officer uria thiini wa gikaro giki no kwiriria haha tutariria ritwa riaku no gitutariria nginyagia thaa ici mehariria mahana atia. Thengio muno, ritwa ni muhia njira-ini ni returning officer uko Ol Kalou kwa ihinda riri, na tukoretwo tukiharia ni undu wa githurano giki gwa kahinda ka mieri mihitukangu, na riu umuthi niguo turiricire the presiding officers and their deputies na turani na security mathie polling station nigetha marare makihariria gwikinya rucini thinacara igikirugama uguo muikia kura wa mbere akorwo agitikirio kuingira kituo na guikia kura. Mwita IEBC bwina figures iria cikirecio iria cigikiritwo mukonde, figures cihana atia kana namba na ithaburia aikia kura guku na wadi-ini iria ithano cikire guku ihana atia? Register ira twine kahinda tukinyite ni andu 73,408. Iyo ni register ira twinayo in all the 144 polling stations. National turehoka ni makoma ni o haria mundu eandikithiirie nigetha akorwo ena mweke wa gwikia agicagurira mutongoria uria ekwenda. Nitunete IEBC ikigetana gukiruta murugamo wayo igikiuga horo wa githurano gia thayo, murugamo wanyu ta IEBC na kiugo kiria ungihe muikari na muikia wa kura guku Ol Kalou kuma kamiti ya ithurano na mihaka ya IEBC ni kiriku hwaini wa umothe? Otogwo iga nima ithu ni tutuite itua
ria guthurithanagia na njira ya oma na haki, na uguo niguo tureka na tuko tukibanga uhoro utocio, na nikio nginya honge cia ugitiri ni cikoretwo cikiruta wira hamwe na ithuĩ na twina ugitiri wa kuigana. Kuhera mundu uko wina guoya ona uriku muni okire rucine mathaa maria ekuoneka athi aikie kura, tondu twina musimamo ati ithurano giki kia Ol Kalou gikoki free and fair. Bwana njira-inĩ rĩngĩ ngĩrĩkania nawe no tarĩrie kana hihi sessions ciothe nĩ ikinyĩirwo nĩ indo cia gĩthurano na mũikia wa mbere wa kura abatiĩ gũkorwo agĩikia kura mathaa maigana marĩkũ hihi? Nyanjire kũririzi andũ acio othe arĩa me thĩinĩ wa payroll itũ kuma mathaa ma kuma thaa 8 na mahinda tũkinyĩte thaa ici ndina riboti atĩ andũ othe nĩ makinyĩte thĩinĩ wa ituo ciao, na watho nĩ atĩ nĩ mekũrara kũu nĩgetha mahote gũkĩra rũcinĩ tene gwĩkinya thinacara mũikia wa kura wa mbere nĩ akwagĩtikire kũingĩra thĩinĩ wa kituo. Thank you mũno. Bwana Mũhĩa njĩra-inĩ nĩwe returning officer kana mũrũgamĩrĩri mũnene wa IEBC thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou, na nĩwe ũgũgĩkorwo akĩrĩ na kiugo kĩa mũthia igũrũ rĩgiĩ no akĩhotana gĩthurano thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou kĩrĩ na wodi 5 na wodi ici ĩrĩa ĩrĩ na aikia 19 kia akura aria aingi muno irumirirwo ni wadi igitagwo Ruriĩ iria ona wekire na ikia akura hakuĩ 16,000 na ikirumirirwo ni wadi nayo ya Ngine na wadi Takarau undu na wadi ya Kaibaga. Koguo ni wadi ya cigagikorwo cigĩtua itua rĩa mũthia kana hihi no ũgakĩrirũkia federal no ũgakĩiyũkia ũhotani. Nĩtũrakĩmenya mũno twina hũranĩri arĩa anene marakĩoneka tarĩ mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa CP nĩwe Kamau Ngotho, na gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa UDA hamwe na kĩama kĩa Jubilee gatagatĩ ga na nitugetereire na ungirora thutha wakwa ni ukuona maabitha a borithi aria magigikinyitie guku na njira igithiranetie na njira nene biu. Nituronire Inspector General wa borithi agikiuga ni gukorwo na makiria maabitha 1,000 aria magugikorwo makirehetwo guku kuiga thayu, na makiria uguo ni agikiugite ni gugakorwo na ona thigari ingi platoon imwe ya thigari cia anti stock theft kana aria magitagwo ASTU undu mwe na platoon ingi ya thigari cia GSU aria magikorwo huko makirio sheba gugitigirira ati muikari wa Kalou na mũikia wa kura wa Kalou nĩikia kura yake na njĩra ĩrĩa gĩithĩranĩtie, na tũgũkorwo na ithuĩ tũkĩrĩ sheba mathaa ma rũcinĩ rũcio kuma mathaa ma thinacara kana mbere ya thinacara tugakorwo icigo itiganĩte nĩgetha tũkĩrũmanĩrĩre na ũikia ũyũ wa kura. Njokia mwaro kũrĩ we Gathoni wa Ng'ang'a. Aya nĩ ngatho mũno makĩria Bataro wa Mwangi nĩ gũkorwo gĩtũithĩranĩria marĩa marakĩhanĩka utuko wa ũmũthĩ mbere ya gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩrarĩrĩrio gũtabanio mũthenya wa rũcio nĩ kamĩtĩ ya IEBC, na meharĩria mothe nĩ marĩkĩrĩru nĩ mũingĩ ũgĩetereirwo gũgekinyia ceceni-inĩ itiganĩte cia ũikia wa kura nĩguo mũndũ akorwo agĩthurĩra mũtongoria ũrĩa ekwenda, na nĩ twakorwo tũgĩtarĩrio atĩ ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio kũrĩa maabitha 1,000 a borithi magagĩkorwo kana nĩ mambĩtie kũnyita thing'a na gũkĩgacĩrithia ũgitĩri thĩinĩ wa gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou. Reke twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na mangĩ maingĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa gĩkabũ-inĩ gĩtũ kĩa mũtambũrũko wa mohoro, koguo we ndũgagĩthiĩ kũraihu, nĩ thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele.
Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial *811 *619 hash. Wajua tusema nini ati ndoa mbati. Mimi naamini ndoa ni ushindi. Na ushindi wenyewe bila juhudi. Utoboe, hayo ndo mambo niyapendayo sasa. Nikae nyumbani, nimpike mume wangu nimsubiri aje, to create such moments. Buy the aerial decoder at only 1,399 shillings and the dish decoder at only 2,499 shillings. Usijisumbue. I know you feel guilty too. Wanzero. Yes, exactly that's all. Mwangalie kwanza anavyojichekea kwenye picha. Mimi nataka focus on being my wife. Achana na mtandao. Yeah, mama, I can't have a divorce. Nani mkwambia mimi? Sama anafanya hivi ili kufundisha lesson. Singependa kuona ndoa yenu ikivunjika. But trust me, I will fight for her happiness. All the way to the very last. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet for 1 full month. Star Times. Enjoy digital. Tokeraga mara agete nyina gutigerera o mundu ni mathira ubosho wake wa o muthenya. Matua ma biashara yaku matingĩkwo nĩ mwĩhumbi thuti ũtũraga ofici na ndarĩka stoko kenda cia utuku. Homuka nĩ ya mũrĩmi wa kawaida ũrĩa ũkagĩra tene na nyingĩ, ũrĩa wambagĩrĩria biashara yake na mũigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tukahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biashara, naguo wa kerĩ tukarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biashara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tukarunga ciĩgiĩ kwandandũra biashara, kumatha ũboco nenda-inĩ na nyingĩ tukainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biashara. Tũrĩũkaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, harĩa ũthondekagĩra thimũ ciaku na biashara yaku o yothe. Muonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagĩra naniĩ Wahua Kareithi, naniĩ Wangari wa Njenga, gũkũ gwa Kameme TV. Cikĩgera wega thinashara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Tugacokereria thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro tuthi na mbere. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩorĩtie mũingĩ wa bũrũri na mũno makĩria rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ matiga kuithie rũrĩrĩ rwa Kalenjin mũrigo wa wathani mũru na mahĩtia marĩa mekĩtwo nĩ President William Ruto na thirikari yake ya Kenya Kwanza. Rigathĩ augĩte mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Rift Valley ũragiĩka o ta Kenya arĩa angĩ kuona nĩ matiganĩirio nĩ thirikari gwakinya nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere na maragerera moritũ o marĩa maragererwo nĩ a Kenya kuma ituri ciothe cia Kenya. Akiaria rĩrĩa gũcemanĩtie na atongoria kuma rũrĩrĩ rwa Kipsigis kuma mũhuro wa gĩtarũ kĩa Rift Valley arĩa mekũmũcereire gwake mũciĩ wa Munyoro kaunti-inĩ ya Nyeri, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ acokereire wĩiguano ũrĩa wekanĩrĩirwo nĩ President William Ruto na ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Mũtigairĩ Raila Odinga, akiuga ũyũ nĩguo warĩ kĩambĩrĩria gĩa President Ruto gũtirika andũ arĩa mamũingĩririe ũtongoria-inĩ. Mambo yetu na yeye ilianza kuharibika alipoanza kutafuta hii watu ya ODM. Ile alikuwa anakachifu Uhuru, akasema yeye na Uhuru walianza kukosana Uhuru aliposhikana na nani? Siri alikuwa anasema
Rigathi augite kurumirira wiguano uyu riu muingi wa ruriri rwa Kalenjin niguo utiganeirio na njira nene guothe bururi-ini maundu-ini megie uthii wa nambere riu akiuria Kenya aria angi matigakuithie ruriri ruru mahitia maria mekitwo ni President Ruto na thirikari yake. Nyinyi mumeumia kama Wakenya wengine. So nimewambia hii watu ya mlima mnakemea hii wa Kalenjin, they are crying more than you are crying. At least hapa kwangu mmekuja iko rami. Si mmekuja na rami mzuri. Hii watu ya mlima hata kama wameumia hawajaumia kama nyinyi. Pale hakuna rami. Hakuna barabara, hakuna stima, hakuna maji. Mashamba ndio hiyo amenyakua. Oho ni oritie muingi wa Rift Valley unyitanire na Kenya aria angi rungu rwa ngwataniro ya mung'ethaniro niguo makahota kweheria Ruto kuma wathani-ini hindi ya githurano kinene kia mwaka ukite. Yeye mwenyewe amefanya poll ya international research ako na 19%. Wacha hii ya Infotrack, hiyo ni ya kununua tu ndio watu wasikufe roho. Ako na 19% na he cannot improve, it is getting worse every day. So mambo ya yeye kwenda nyumbani is complete. Please, sitaki mwachwe nje. Mujipange na serikali mpya. Makiaria hindi ya kigomano giki aikaria ni mataririo ya matirikitwo ni thirikari. Ni maana ya kusema sisi tuko na serikali. Na serikali kwanza ambayo haifuati katiba. Kuna haja gani na sasa wanatuambia turudie sijui 2 term. Ya kufanya nini sasa? There is also a land between the multinational and the Mau forests, which this hii vigogo au mabwenyenye wanang'ang'ania waipe. Akiaria ciĩgiĩ gĩthurano kĩnini gĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalau kĩrĩa gĩgatabanio mũthenya wa rũciũ, Rigathi nĩ arutĩte mũkana kũrĩ president na thirikari yake ndĩkaingĩrĩre gĩthurano gĩkĩ, kwaga ũguo nĩ egwetha mũingĩ wa Mount Kenya ũgomere mĩcemanio ĩrĩa ĩrĩtagio nĩ mũtongoria wa bũrũri gĩtarũ-inĩ gĩkĩ nginyagia gĩthurano kĩnene gĩgatabanio mwaka ũkĩte. Akituma polisi waumize Wakikuyu kesho, mimi nitatoa agizo kwa hii jamii to boycott all his meetings in this region until the next general election. Mĩario ya Rigathi nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Starehe Maina Kamanda ũrĩa ũrĩtie thirikari ĩtĩkĩrie mũingĩ wa Karau wĩcagũrĩre mũtongoria ũtegũthing'ĩrĩrio. Hatutaki ushawishi wa polisi. Wewe kama unataka kujipima, uache kuwe na uchaguzi wa halali, ndio ujipime uko namna gani Central. Ujipime, na unaweza kujipima kama umewacha siasa na IBC ifanye kazi yake. Rigathi nĩ athiĩte na mbere kuga rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza wĩici wa indo cia mũingĩ nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene, no wona mũng'ethanĩro woya thirikari mwaka ũkĩte nĩ magacokia indo ciothe iria ciyĩtwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. President William Ruto nĩ augĩte tabarĩra cia ũthii wa nambere iria ahotete gũkinyanĩria gwata iria ambĩrĩirie ciumanĩte nake kwaga gũthikĩrĩria inegene na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio ya kũregana na tabarĩra ici. Na akĩaria arĩ thingira-inĩ wa iregi, Ruto augĩte bũrũri ũrenda atongoria mena ũcamba wa gũtua matua maraguna njiarwa cia thaa ici na iria igoka. President William Ruto kĩoneki-inĩ gĩake gĩa gũtwara bũrũri wa Kenya ikĩro-inĩ cia mabũrũri marĩa mathiu na mbere athiĩte na mbere gũcora mbica ya ũgwati ũrĩa ũrehetwo nĩ kĩrĩa augĩte nĩ ũtongoria mũũru. Ũmũthĩ akiuga tabarĩra cia thirikari yake irathiĩ na mbere tondũ nĩ ahingire matu akĩaga gwĩkĩrĩra uregani. Watu wengi wanataka siasa ya kupigiwa makofi, siasa kidogo kidogo ya ambayo ni populist. Unataka tu unaongea tu mambo ambayo haina maana. Na ndio sababu mimi nawaeleza nyinyi wana AFC, nikiwaeleza wa Kenya, nchi yetu hii ya Kenya, wakati wetu sisi, in our generation, tunaweza kutoa nchi yetu mahali ilipo sasa tuipeleke first world. Kabla hatujazeeka tukiwa tu hapa.
president agerekete mabũrũri ma Norway na China marĩa marĩ na kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere kĩrĩa erĩga kũrugũria, rĩu akiuga ĩno noyo njĩra ĩrĩa bũrũri ũngĩkinyanĩria waki wa barabara ona thoko. Nilikuwa juzi katika nchi ya Norway. Walianza sovereign wealth yao miaka 30 iliyopita. Leo sovereign wealth ya Norway iko na $2.2 trillion, the largest sovereign wealth in the world. Leo nchi ya Norway ni kati ya nchi tajiri zaidi duniani, na walianza 30 years ago. Sisi pia vile nchi zile zingine zilivyofanya, hata China. Hii China mahali tunaenda kukopa pesa siku hizi, 30 years ago ilikuwa nchi maskini. Waki wa nyũmba cia raithi nĩ ũmwe wa marĩa president augĩte mamũheire ihinda iritũ kumana na mbũkĩrĩra o nginya gũthitwo igoti-inĩ, no akauga rĩu Nairobi ĩna riri amu thirikari nĩ yambĩkĩte nyũmba 80,000 kaunti-inĩ ĩno ĩrĩ theri. Watu walikuwa wanapiga kelele, sijui tusifanye housing. Wakanifanyia maandamano hapo, wakanipeleka kotini, wakanifanyia nini, tusifanye housing, hii housing levy, sijui nini. Wewe umekuwa Zakayo. Leo nyinyi ni watu mnaishi Nairobi. Nairobi inabadilika ama ibadilike? Hii Kibera imekuwa ikitusumbua hii. Si leo inajengwa? Si Mathare inajengwa? Si Nairobi, hapa Nairobi peke yake tunajenga nyumba 80,000. Gũkĩrĩ ũguo president nĩ augĩte mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ mũtaratara-inĩ wa SHA no ĩgũthiĩ na mbere gũtigĩrĩra gũtirĩ Mũkenya wathinĩkana akĩmatha motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Mambo ya afya sio tena ati starehe ya wale watu wako na uwezo ama matajiri ama wako na kazi. Afya leo tumesema iwe ni haki ya kila Mkenya, na bima ya afya ya SHA isimamie kwa kiasi kikubwa malipo pale hospitalini. Hivyo ndivyo tutabaki. Andũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Tugitigana na icio turungia ciĩgiĩ gĩthomo na rũhonge rwa gũtabarĩra mĩtaratara ya mathomo nĩruo KICD nĩ rũtarĩirie wagagu waruo wĩgiĩ ũhotekeku wa gũtharara kwa mathomo tamu-inĩ ya gatatũ mwaka ũyũ kũrũmĩrĩra mũkana wa kĩama kĩa acabithia mabuku wa kũrũgamia mĩhang'o yao ya ũcabithia wa mabuku nginyanagia rĩrĩa thirikari ĩgetĩkĩra kũmarĩha thirĩ wa makĩria ma ciringi bilioni 9 iria ĩrĩ naguo. Mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rũrũ Professor Charles Ochieng nĩwe ũtarĩirie wagagu ũyũ hĩndĩ ĩrĩa gwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo kũrĩa kamĩtĩ ĩno ĩkinyanĩirie gwĩtia gĩikaro kĩa hamwe na minista wa gĩthomo rũhonge rwa KICD ũndũ ũmwe na kĩama kĩa acabithia ya mabuku nĩguo kũgeria gwetha kĩhonia kĩa ũndũ ũyũ ta ũrĩa Mwaura wa Gunya aratarĩria. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo ĩtabanirie gĩikaro na honge itiganĩte irĩ rungu rwa ministry ya gĩthomo nĩguo gũthũrima ũhũthĩri wacio wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Ũndũ ũmwe na thũrime mĩhĩnga ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra honge ici kumana na ũnyihu wa kĩmbeca. Rũhonge rwa gũthondeka mĩtaratara ya mathomo nĩruo KICD nĩruo ruma rwa mbere gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno kũrĩa rũtarĩirie wagagu waruo na ũhotekeku wa gũtharara kwa mathomo tamu-inĩ ya gatatũ agĩkorwo kĩama kĩa acabithia mabuku nĩkĩo KPA nĩgĩgũkinyanĩria mũkana wakĩo wa kũrũgamia ũcabithia wa mabuku nginya rĩrĩa thirikari ĩkamarĩha thirĩ wao wa mũigana wa ciringi bilioni 9. We have grade 11 books chair to give, and we shall be seeing publishers screaming that they can't give them in September unless we find money to pay them for previous dates. So that's something that we could urgently take up. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa KICD Professor Charles Ochieng ũrĩa gwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ĩno erire ambunge atĩ ministry ya gĩthomo nĩ ĩbatiĩ kũrĩha acabithia mabuku na ũguo nĩo mabatiĩ gũtarĩria gĩtũmi gĩa thirĩ gũkorwo ũtarĩ warĩhwo kwa ihinda rĩrĩ na makĩria matarĩrie mũbango ũrĩa marĩ naguo wa kũrĩha mbeca ici nĩguo gwĩthemana na gũtharara kwa mathomo. And why is it not considered as a pending bill? So what is the payment plan and what risk does it pose to publishers? This one might be even one of the causes of many strikes in the schools, because if you can keep students in a school for a whole term without learning, what is the KICD doing? Because these are some of the problems due to late disbursement of
funds and also late disbursement of books received. The supply of textbooks is a Ministry of Education function, the State Department of Basic Education. That explains why it is a mandate delegated, and that explains Honorable Jerusha's question that we don't therefore budget for it when we are making KICD budget, and that's why I am saying it is not a KICD pending bill, because we don't pay for it directly from what we receive from the exchequer. KICD nĩ thingatire kamĩtĩ ĩno gũthugunda watho wa kũmahotithia kwamũkĩra rekodi iria ciagĩrĩire kuma kũrĩ mathukuru. Makiuga kwa ihinda rĩrĩ makoretwo makĩamũkĩra rekodi ici kuma kũrĩ ministry no gwakinya nĩ gũtwara mabuku macio mathukuru-inĩ. Makoraga namba ya arutwo nĩ ngũrani mathukuru-inĩ na ĩrĩa mahetwo nĩ ministry ya gĩthomo, ũndũ ũrĩa ũtuĩkaga mũrigo kũrĩ o. Makĩria harĩ gwĩtarĩria kũrĩ mũthũrĩmi wa mathabu ma thirikari. Out of about 10,000 secondary schools, we have data for only 6,000 schools. Your committee can help us with two things. One, that we get accurate data, and I believe that is possible because, Chair, our State Department, in the Ministry, we are lucky that we have up to the sub-county director who can get us accurate data. That is one. If we can get that accurate data, we shall solve a lot of problems. Kumana no kamĩtĩ ĩno ĩkinyanĩirie gwĩta gĩikaro kĩa hamwe na minista wa gĩthomo. KICD na KPA nĩguo gwetha njĩra ya ũrĩa thirĩ ũyũ wa makĩria ma ciringi bilioni 9 kũrĩhwo na gũthaitĩra mathomo kumana na gũtharario. Thank you very much. The meeting is adjourned. Thank you. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Adwo Nyoba, Mwago Orihaha, Saturday 18th July. You better be ready. Amutura Kurehera Gomo Festivals, one like no other. Nikoria, the Cedar Mall, Nanyuki, Dirikana. It's a weekend. I imagine Mogiri Road Trip na Vibes, Sien Nanyuki, Nakatoniam, John Bowa, John Jagi, Kariuki Wakiarutara, 90K. Washuka wa Mushedu, DJ Dibu, DJ Ricky Way na DJ Makdi. Makarudhea midhuiregete. Kogora ticket yako hihinya star 826 star 72 hash. Single ticket ni 1500. Ticket na bus fare to and from Nairobi ni shilingi girida peke yake. Group of 5 6,500. Doge tekere gutigo Nairobi way formless. Jaza basi twende Nanyuki. Powered by Mega Max Waves. Waigua firigio hatiri undu ta nganja ni ngarangano cia mathako matiganite. Makes history down under as the youngest career Grand Slam winner. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga mbali, amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. He's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton. Unbelievable stuff. Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. Tugacokereria o wega thutha wa guikiria oro hanini. Mucirithania wa igoti nene Bahati Mwamuye ni akidirite watho wa kugiria uhuthiri wa bangi guku bururi-ini indi augite ihinda ni kinyu andu mambiririe kwaririria uhuthiri wayo. Mwamuye akinyanirie itua riri thutha wa gikundi kia Rastafari
kwambika cira igoti-inĩ gĩkĩenda gĩtĩkĩrio ũhũthĩri wa bangi rĩrĩa maratabania mitha ciao ĩrĩ ta thakramedi. Ritana na ihoya rĩa gĩkundi kĩa Rastafari magithaitha igoti rĩmetĩkĩrie kũhũthagĩra bangi ta thakramedi thĩinĩ wa mitha ciao nĩrĩringĩte ihiga thutha wa mũcirithania Bahati Mwamuye gũkindĩra watho wa kũregana na ũhũthĩri wayo. We have disagreed in principle with the judge and we respect the decision, but we disagree with my lord and we are going to take this thing to another level. And in the fullness of time, you know, it is also very dark when it's about morning. Gĩkundi kĩa Rastafari kĩahanyũkire igoti-inĩ gĩkĩenda gĩtĩkĩrio kũhũthagĩra bangi. Makiuga rĩrĩa mongana ta Rastafarians makoragwo na ihinda iritũ makĩruta mitha yao. Kuona bangi nĩwe ĩkoragwo ĩkuĩte Britatha wĩtĩkio-inĩ wao na mitha yao ndĩngĩkinyanĩra hatarĩ bangi. Justice delayed, Rasta. Justice denied. They are denying our rights, and we have a constitution, very progressive constitution on the planet. We pass judgment without our presence, you know. Now see, the evidence we produced was very sound-minded, tangible and visible, according to this time, you know. Thegia mũcirithania Mwamuye gũkindĩra watho wa kwaga kũmĩtĩkĩria. Oigĩte ihinda nĩ ikinyu bũrũri kwaranĩria igũrũ rĩa ũhũthĩri wa bangi hamwe na mawatho marĩa mabatiĩ kũramata ũhũthĩri wayo. This matter raises serious constitutional issues and we are determined to get the final decision from the Supreme Court. Augĩte indo iria itukanĩtio na bangi irendio cerarũkũ nginya matuka-inĩ manene. Kũrĩa ningĩ augĩte ateti nĩmetĩkĩrĩte ũrĩa manahũthĩra gĩthukia tombo magĩtetie gĩtũmi kĩayo ĩtwo mĩrura akiuga tũkoretwo tũgĩkunga werũ na cuka mwerũ. This is not a big decision. They have all the evidence. They have everything they need. Why delay? Kenya cannot be the only country that is harassing the Rastafarian people. Makiregana na ihoya rĩa Rastafari mũnene wa watho kamĩtĩ ya Kenya Reform Anana Kada moigĩte Rastafari mationanĩtie ũrĩa bangi ĩrĩ gĩtugĩ kĩa mwanya thĩinĩ wa wĩtĩkio wao na kũhingũra karango ga kũmĩhũthĩra kwaya kũhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ni mmea ambao unaweza tumika kwa matumizi mengi sana kwa minajili ya matumizi ya kibinadamu na wanyama pia. What we want is justice and free our people from new colonialism. Rastafari. Tutavunjika moyo, bado tutaendelea na kutafuta haki, kwa sababu ukiona mlango mmoja umefungwa, tuna imani milango nyingine zimefunguliwa. Hadwini Hakameme TV Jitagwo Maina Kehumo. Tũgĩtigana na icio cia igoti-inĩ rĩu mũingĩ na aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu matigũtangĩka rĩngĩ magĩetha ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ thutha wa thirikari ya kaunti kũrĩkĩrĩria waki wa thibitarĩ wa level 4 wa Gashororo. Aikari hĩndĩ ya gũthũrima thibitarĩ ũyũ, gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi nĩaugĩte rĩu matigĩtie kũgathĩka macini na thibitarĩ ũyũ gũkorwo na marĩrĩ 189 nĩguo kũrehe ũtungata wa ũrigitani hakuhĩ na mũingĩ. Kũrĩkĩrĩra kwa waki wa thibitarĩ wa level 4 wa Gashororo mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu gũtanyĩtwo kũrehe ũtungata wa ũrigitani hakuhĩ na mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ na kũmaũra mũrigo wa thabarĩ ndaya magĩetha ũtungata ũyũ. Akiaria hĩndĩ ya gũthũrima thibitarĩ ũyũ, gavana wa Kiambu Ndagĩtarĩ Kimani Wamatangi augĩte thibitarĩ ũyũ nĩ gatagatĩ ka mathibitarĩ mataratu ma level 4 marĩa thirikari yake ĩrĩkĩtie gwaka. Hii Juja, umati wa watu hapa, idadi ya population hapa, tuko na watu zaidi ya 1,600 kwa hii Juja. Alafu uniambie watu 1,600, ile hospitali tulikuwa tumewekewa hizo miaka zote ilikuwa ni hii inaitwa Gashororo. Ati ndio ile hospitali kubwa ile pale.
Na ujue hii hospitali wakati mimi nilikuja hata niliaibika. Thibitari uri na itanda 189 utanyitwo gutungatira ikari makiria 600 aria marathiaga mwena wa Thika na Ruiru gwetha utungata uyu. Itatusaidia kutoenda Thika level 5, ametufupisha na kuna wamama watapata kazi, alafu wale wa kujifungua watakuwa wanaenda Thika, wamewafupishia muda, na transport ametufupishia pia. Amefanya vizuri siku ya leo. Mieri 3 yukite ndagitari wa Matangi augite thibitari gukoro na mashini ciothe arigitani hamwe na dawa. Nikuja niweke mashini ndio nikaita hawa contractor tuzunguke tuone mambo yote ile ndogo imebaki, alafu ni sasa mashini zangu nilete hapa tufungue hospitali. Tumekuwa tukihangaika kwa sababu ya hospitali na watoto wetu pia wamekuwa wakihangaika, hawana masomo mzuri wa ECD. Alafu mimi nimekuwa hapo nyuma nimekuwa mgonjwa, nikakuwa na operation mara 2, na hiyo operation sasa ilibidi niende Thika. So hapa kukuwa na uwezekano wa kufanyiwa hiyo kazi, nikabidi nipelekwe Thika nikafanyiwa operation mara 2. Ndagitari wa Matangi augite thirikari yake koretwo mubango-ini wa kugacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ aikari othe a kaunti ĩno, kũrĩa arĩkĩtie gwaka mathibitari 48 ma level 3. Nimejenga hospitali ndogo ile ya level 3, nimejenga 26, ingine ikiwa hapa ndani ya Juja constituency. Ukienda ukiteremuka hapa mahali kunaitwa Atheta hapo Ndarasha, utapata hospitali nusu ya hii imeshasimama. Ukienda pale mahali kunaitwa Mudhara pale na ya hapo nimepeana kandarasi. Pale Juja Farm hapo hospitali ile ilikuwa hapo mzee, nimeipea pesa nayo inainuka inakuwa sawa sawa hii. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie. Nĩ ngatho Wainaina wa Kiarie nĩ riboti yo tũgĩthiĩ na mbere. Rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS ngwatanĩro-inĩ na rũhonge rwa borithi nĩ igathĩrĩirie itemi rĩa mũingĩ o ũndũ ũmwe na ikundi itarĩ cia gĩthirikari harĩ kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka. Honge ici cierĩ nĩ ciĩranĩire gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri wa nyamũ na oho kũgitĩra mũingĩ kumana na tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka. Ngwatanĩro gatagati ka maabitha a ũrangĩri wa nyamũ cia gĩthaka rũhonge-inĩ rwa KWS na maabitha rũhonge-inĩ rwa borithi ĩthiĩte na mbere kũgacĩra, honge ici cierĩ ikinyitanĩra kũgacĩrithia ũgitĩri wa nyamũ. Lakini akafanywa kitu inaitwa mob. Honge ici cierĩ nĩ igathĩrĩirie itemi rĩa mũingĩ o ũndũ ũmwe na ikundi itarĩ cia gĩthirikari kumana na itemi rĩrĩa ikoretwo ikinyita harĩ kũramata nyamũ cia gĩthaka. So as Kenya Wildlife Service, our work is or our mandate is to conserve wildlife and manage wildlife in this country. So when the conservancies rangers come in, they complement what we do as a country to support wildlife. We also have National Police Service Rangers who are also very key because you know the poachers who come to poach in our conservancies, sometimes they're armed and are also getting the enforcement of the police is a key things to conservation. Maya meyumĩrĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka wa maabitha a kũrangĩra nyamũ cia gĩthaka, thirikari ĩkĩranĩra gũthiĩ na mbere kũgacĩrithia mĩikarĩre na mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha aya na makĩria kũhĩtũkĩra ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu. We are moving from having analog way of doing things. So we are now doing conservation using technology. We are using drones, we are using digital radios to be able to inform what is happening in the field, and all these requires professional rangers. So part of what we are doing as Kenya Wildlife Service is to capacity build the rangers. We are here to encourage them and even to guide them and motivate them as they do their work. They have the morale to conserve the conservancies and the forest and prevent the crimes which are committed there. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ
maabitha airitu orodume na atumia ni magathiriirio ni wira uria makoretwo makiruta ruhonge rwa KWS rukiranira guthie na mbere kumanyita mbaru. It's a milestone for this country to have an association where rangers can come together, talk about the issues that are affecting them, and we're happy to see lady rangers with us because we are saying that even rangers, even ladies can be able to do more and they can be able to support conservation. Support the women rangers because we know they are focused, they are punctual, and I have been a supervisor for rangers and I have seen how punctual the ladies are. So being the head of rangers who are women, I know with Kenyans having more rangers, women rangers, we can go very far. Hadwini Hakameme TV, Jitako Gena Wawaduro. Kama ule amepotea kwa kuridi. Thaa ithatũ na ndagĩka 46 twĩtĩkĩrie tũikirie na riboti ya Ngina wa Wandurwa nĩ tũgũcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraihu. Adwo Nyoba, Mwago Orihaha, Saturday 18th July. You better be ready. Amutura Kurehera Gomo Festivals, one like no other. Nikoria, the Cedar Mall, Nanyuki, Dirikana. It's a weekend. I imagine Mogiri road trip na vibes, Sien Nanyuki, Naketoni Young, John Bogwa, John Jagi, Kariuki Waki Arutara, 90K. Washuka wa Mushedo, DJ Dibu, DJ Ricky Way na DJ Makdi. Makarudhea midhuiregeta. Kogora ticket yako hihinya star 826 star 72 hash. Single ticket ni 1500. Ticket na bus fare to and from Nairobi ni shilingi girida peke yake. Group of 5 6500. Doge tekere gutiwo Nairobi we formless. Jaza basi twende Nanyuki. Powered by Mega Max Waves. Magwethete ni ndio haha no kuharia thani ici reke ngwire irauma mwaki wa mwambiririo ni Kigosho Monday tukagoca na tugatharaia watheru Naguo muthenya wa keri tukanyitanira na mashabiki aito emwe kwa emwe goko studio. Ono horo ya kukureheire ndigana naguo. Ndigana naguo. Defu kora tije gusera na ndo matari nitwe. Naguo wa gatatu tugakurehera bandi emwe kwa emwe goko studio. Warero sinetene. Naguo wa kana nyimbo ni cia makinya mana hau kabere. Ugetia nanie ngaguthakira naguo muthenya wa gatano nyimbo nacio ni cia makinya mothe. Wako wapi wale walisema tu? It's DJ Curtis. Wacihanda thaa 5 nginya thaa 7 tabarĩinĩ ya kũrekereria kodi gũkũ gwa Kameme TV kuriumaga mwaki nyitanagana na ithuĩ tukirekereria beat nacio vibes cikambatĩra ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV. Kwĩragwo mũndũ ũmwe ndangĩtwo mbarĩ ya ng'ania. Hihi nĩ kũrĩ endwa anyu mũtoĩ kũrĩa mathire na mũtũra mũmethaga mũkarigwo mũkũrutia ndũkamake. No bamĩrĩ ĩtete endwa ao nĩ ciugo irĩ ruo na ironda cia ngoro iria itahonaga. Rĩrĩa wonaga andũ gũkũ mokĩte kwa njanjo makĩetha endwa ao rĩngĩ kũrĩ andũ matangĩhota ku understand ruo rũrĩa makoragwo makĩgerera rũkoragwo rwĩ ruo rũtangĩhota gũtarĩrĩka. Nĩ mwarĩgo Eunice na no nyende tũcokanwo nawe o harĩa mũrĩ mwĩyumĩrie tũtirĩ na ũru na inyuĩ.
njanjo ya mũtũrĩre. Nikio kinya ndatuitua gũka kũmwetha gũkũ gwa Kameme. Keru wajiri ule dadu wanyu. Rĩu mũtumia ũyũ rĩ ndenda ũmũhanga. Ni cucu wanyu.